ninakushukuru Mungu, ninakupa utukufu wote, maana wewe unastahili Bwana, maana hakuna Mungu mwingine kama wewe. Thank you Jesus. We adore you Lord. Asante Yesu. Hallelujah. Thank you Lord. Thank you Jesus. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe tena. Goda igwa ameni nene fio ne mukirete ere na atatu. Nataka kusikia ameni kubwa kabisa. Bwana sifiwe. Amen. Mwathani arogoshwo. Tuhurire mwathani witu ruhiru wega. Oya moko maku na igoro. Uhurire mwathani ruhiru wega ni tondu ni agereire. Ni hwaini ungi mwega. Ngai atugomithania thiini wa nyumba yake. Ena gitumi kiiganu. Bwana asifiwe. Tumekuwa hapa from Tuesday. No mothe ni kurekereria, turarekereria revival. Bwana asifiwe. Na kiugo kia Ngai kiugaga kirekerero kiondo ni kiega gukira kiambiriria. Mwathani arogoshwo. Na koguo we haha tukirekereria kwina kirathimo giaku muthenya wa umuthi. Bwana asifiwe. Kwina kirathimo giaku kinene muno muthenya wa umuthi. Bwana asifiwe. Na ningwenda tugithie na mbere, ningwenda uhingure kanua gaku. Ndenda tukorwo na ihinda ria kuhoya, ihinda ria kwaraniria na Ngai. Bwana asifiwe. Ni tukoretwo kuma guku muthenya, tukoretwo guku kuma muthenya wa Tuesday, na kwi maundu maingi muno turutitwo. Ni tukoretwo tukihunjirio. Bwana asifiwe. Ndiwe ni itua ririku utuite. Ona umuthi tutari turaigua kiugo kia umuthi kuringana na kiugo kiria wiguite from Tuesday, Wednesday na muthenya wa ira. Ndiwe ni matua mariku utuite. Mwathani arogoshwo. Ndiwe ni ati ungienda kwira Ngai, ndiwe ni ati ungira Ngai agwikire muthenya wa umuthi. Ndiwe ni kirikaniro kiriku ukwenda kugia nakio muthenya wa umuthi tukirekereirie revival. Ni ndiwe kwina hinya wa Ngai, ni gukorwo na hinya wa Ngai munene. Ndiwe ni ati urenda kurikanira na Ngai muthenya wa umuthi. Bwana asifiwe. Na koguo ni ngwenda uthie mbere ya Ngai mwiri undu ucio uraigua ukienda gwikire muthenya wa umuthi. Tukikuja kumalizia our revivals today, era mwathani uri urenda gwikira muthenya wa umuthi, rikanira nake muthenya wa umuthi, rikanira nake muthenya wa umuthi. Mwire hari undu urenda gwikire, mwire hari itua tuite kuringana na uria koretwo agikwariria thiini wa thiko icio ihetukite. Hingura kanua gaku, atia kwaria na Ngai. Mwire ni wiguite kiugo giake, mwire ni wiguite uria arenda gwikike, kana ni wiguite mubango wake, kana ni wiguite urathi wake, kana ni wiguite uria wothe Ngai akoretwo akienda tuikare kana twike. Aria mbere, aria na Ngai. Era mwathani uria ukwenda kumwira muthenya wa umuthi tukirekereria revivals cia muthenya wa umuthi. Era Ngai agwikire, era Ngai agwikire undu munene. Rikanira na Ngai. Ngai egukunania kuigwa mahoya maku. Mungu yuko hapa na yuko tayari kusikia maombi yako. Ni haririe kuigwa mahoya mario kumuhoya muthenya wa umuthi. Kirekaniro kirio kugia nake muthenya wa umuthi. Ako tayari kusikia, ako tayari kukutendea katika jina la Yesu Kristo. Ni Mungu mwaminifu, ni Mungu asikiaye maombi, ni Mungu anayekupenda sana. Ni Ngai ukoe muno makiria, ni Ngai ugwiciragia meciria mega ona mathayo. Ni Ngai uria munene, ni Ngai uria tuturite twihokete. Araniria nake hwaine wa umuthi, araniria nake witikitie hwaine wa umuthi, na ni akuigwa na ni agucokia mahoya maku. In the mighty name of Jesus. Mwathani ni twagutea. Jehova ni twembere yaku hwaine wa umuthi. Mwathani etekera gutuigwa muthamaki mwega, etekera kwaraniria na ngoro citu. Mwathani ni tuiguite wendi waku Jehova Ngai, ona ni tuiguite kiugo giaku Mwathani gituteithie guikara na gwika uria we wendaga Mwathani, thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. We niwe hinya witu muthamaki mwega, we niwe uhoti witu Jehova Ngai, we niwe kirigiriro gitu muthamaki mwega, thiini wa ritwa ria Jesu
Yesu Kristo ngai wakwa tutingehota tutare nawe mwathani tutingehota tutare nawe mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo mwathani nĩtũkwĩhokera mĩtũrĩre itũ mwathani nĩtũkwĩhokera mĩciĩ itũ mũthamaki mwega ona bũrũri witũ mwathani tũramũiga moko-inĩ maku mwathani nĩ tondũ we nĩwe ũhotaga gwĩka maũndũ mothe nĩ tondũ we nĩwe ũhotaga gwĩka maũndũ mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo tunakushukuru Mungu tunasema ni asante kwa ajili ya wema wako kwa ajili ya fadhili zako Bwana katika jina la Yesu Kristo nituete mwathani ni utoe wega tutirekeriga mbere yaku mwathani we ni utoe wega mũthamaki mwega ni utoe wega mwathani ni uwe kĩrĩa gĩothe tũbatarĩtio nĩkĩo mwathani ni uwe kĩrĩa gĩothe tũrenda twĩ mbere yaku mwathani waine wa ũmũthĩ tũreneana na kũrĩ Jehova tũrehotha mĩoyo itũ na kũrĩ we mwathani tũraruta igongona rĩrĩ mwathani tũkiuga atĩrĩrĩ mwathani wende wagĩrĩire Jehova wende wagĩrĩire gatũrũme ka ũthingu gũtirĩ kwagĩa na gũtikagĩa ngai ũngĩ ũhana tawe mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo amũkĩra ngumo na moshi wĩgĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene mwathani we nĩ wagĩrĩire mwathani wewe mwĩhokeku igũrũ rĩa mothe we mwĩhokeku mwathani wanatũruta mathĩna-inĩ wanatũnyamara Jehova Ngai wanatũgitĩra mwathani wanatwĩka maũndũ mega mwathani twanakwĩrĩgĩrĩra tũkinyĩte mũico mwathani na twanatwĩka gũkuona twanakwĩhoka no ũgoka mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Jehova twĩna ngatho nyingĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ twĩna ngatho nyingĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ wagĩrĩire Jehova nĩ wagĩrĩire gũtĩo mũno makĩria we nĩ wambararĩte igũrũ rĩa mothe we nĩ wambararĩte igũrũ rĩa mothe gũtirĩ ngai ũhana tawe mwathani gũtirĩ wagĩrĩire tawe Jehova nĩ wambararĩte igũrũ rĩa mothe Jehova amũkĩra ngumo na ũgoci amũkĩra ngumo na ũgoci Jehova thank you nĩ tondũ wa wega waku thank you nĩ tondũ wa wĩhokeku waku thank you mwathani nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Jehova nĩ wagĩrĩire Jehova Ngai asante kwa ajili ya wema wako wewe ni mwaminifu kila wakati Bwana kila saa wewe ni mwaminifu kila siku wewe ni mwaminifu kila dakika wewe ni mwaminifu Bwana hakika hakuna mwingine kama wewe pokea heshima yote na utukufu Jehova Mungu pokea utukufu wote Jehova mamlaka yote ni yako Jehova Lord Jesus we exalt your holy name we praise your holy name tonight O King of glory we declare that you are worthy Lord none is like you Jehovah God none is like you Jehovah God Abba Father you are holy Abba Father you are excellent we worship your holy name tonight we declare that you are Lord there is none like you Jehovah God there is none like you my Father you are just worthy you are a loving Father we worship you Lord tunakupenda Bwana tunasema ni asante Jehova hakuna mwingine kama wewe wene wagĩrĩire Jehova wene wagĩrĩire gũtirĩ mũno makĩria we worship your name tunakupa sifa thank you Lord we worship you Lord Jesus amen o tũgĩthiaga na mbere na mahoya kiugo kĩa ndĩrenda gũkũmĩrĩria na kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ Ngai andĩkĩte marĩtwa maitũ thĩinĩ wa rũhĩ rwake Bwana asifiwe that he has written our names no he has engraved our names on his palm Bwana asifiwe gĩthũngũ nĩ kĩhũthagĩra rĩtwa rĩega engraving mwathani arogocwo writing and engraving nĩ indo igĩrĩ ngũrani mwathani arogocwo kĩndũ kĩandĩke nĩ gĩbutĩkaga
kindu kiandike ona nikiheaga ni riua gigafade ginya gigathira twanona banners cikarite riua-ini ikahea ni riua maandiko maria mari hau mothe magathira mundu ni okaga na raba agatharia mwandiko mwandike kindu written ni githiraga kindu written ni kihinda but the word engraving kiugo kia Ngai gikiaria that word kiugaga God, the Lord has engraved our names on his palm. Bwana sifiwe. Kindu engraved gitithiraga na ihenya. Engraving ni toria kindu kiandikagwo ihiga-ini. Hihi ihiga riri igu hakandikwo maandiko mau ni hinya mathire. Nituonaga maandiko maturite matene muno miaka ngiri nyingi yathirire no nituonaga ihiga riu o uria riandikirwo ritire riafutika. Bwana sifiwe. Ritire riathira ona riua riacina ihiga riu maandiko mau maandikirwo maandiko mau ma engravirwo matithiraga. Bwana sifiwe. And the Bible says that the Lord has engraved our names on his palm. Praise the name of the Lord. Sijui kama umeelewa hapo. Engraving your name on his palm. Kogwo ritwa riaku ni hinya muno rigitharika. Bwana sifiwe. Tondu ti kwandikwo, it is not written, it is engraved. Bwana sifiwe. So no one can be able to rub it off kana kurieheria. Mwathani arogocwo. Kindu written, kindu engraved ni hinya muno gikiehera. And I was asking myself, niki kiugo kia Ngai kiahuthirire guoko nikiagire kuga andikite haha thithi kana na haha guo ni tondu guoko kindu kihaha guoko ni hinya gitinde hau na duone. Mwathani arogocwo. No hi kindu kiandikitwo mugongo-ini waku ni ukiraga ukerwo no mundu akwirire ati wena kanyamu kandike na hau thutha kana wena kindu ki mugongo-ini waku no kindu gi guoko-ini gwaku ri ni hinya ukiaga gukiona. Mwathani arogocwo. Ni tondu moko nimo makoragwo kindu kia mbere kurora utindaga ukirora moko maku ni hinya urigwo ni kindu ki moko-ini maku na koguo nikio Ngai acagurire kwandika maritwa maitu moko-ini make. Koguo atindaga agitwirorera hihi atindaga agitwadmire because he has engraved our names on his palm. Bwana sifiwe. Waine wa umuthi ndirenda gugwikira hinya gwire that your name, it is not only written but it is engraved on the palm of our God Jesus. Bwana sifiwe. Ni hinya gutire mundu ungihota kweheria ritwa riaku hau. Mwathani arogocwo. Ona kana wokirirwo ri kana wirwo maundu mariku ri, no one can be able to remove your name on that palm of our God. Bwana sifiwe. Atindaga kwiroreire, atindaga agigucokereria. He always cancels you. Bwana sifiwe. So you have to wikire hinya ni kumenya ritwa riaku it is engraved on the palm of our God. Bwana sifiwe. Na gutire mundu karieheria. Mwathani arogocwo. Hindire wamenyanire na Mwathani ritwa riaku ni kwandika ariandikire. Mwathani arogocwo. Ritwa riaku ni ku engrave na ona ringihia ni riua ritingiehera. Kindu engraved gitieheraga. Kindu engraved gitifutikaga. Bwana sifiwe. Hallelujah. Koguo wikire hinya thiini wa Mwathani. Ona hwaine wa umuthi tukirekereria revival. Bwana sifiwe. Igwa ni ukuikira hinya ona korwo ni uhutirio kiugo no kerwo hinya uria munene ni uria umanaga na thiini waku. Bwana sifiwe. Ni maundu maria we ngoro yaku irakwira hihi ni maundu mahana atia. Hihi ni wetiki uriku ucio rauma thiini waku. Mwathani arogocwo. Tugithi na mbere na guthathaia Ngai. Bwana sifiwe. Ni ngwenda tu igwe ni ukwirekereria mbere ya Ngai. Waine wa umuthi ni ukwambararia ngoro yaku mbere ya Ngai. Ni ukoretwo guku kuma Tuesday and today is the final day. Era Mwathani ni ukwambararia mbere yake. Mwathani arogocwo. Hingura ngoro yaku utegwitigirio nake. Mwathani arogocwo. Na koguo ningi mwihoya aria muikarite thi tusimame ili tuendelee kumwabudu Bwana katika jina la Yesu Kristo. Wabararitie witikio waku, wabararitie ngoro yaku na kuri Mwathani, wabararitie witikio waku na kuri Ngai uyu waku endire na kuri Ngai uyu kuyu wega. Mwathani arogocwo. Etikia hwaine wa umuthi
ati undu ucio koretwo mwihokeire ni agugwikira itikia hwaini wa umuthi ati undu ucio uragutangari muthenya wa umuthi ni ugukinya muthia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Wenda tuombererie moko maitu na iguru twanjie kwira Mwathani ni wega tugithii gutongoria nyimbo cia guthathaia Ngai. Hingura kanua gaku era Mwathani ni wega hwaini wa umuthi. Mwire ni umwirigireirio na hwaini wa umuthi. Mwire ni umwirigireirio ke na nigetha acemanie nawe na nigetha acemanie na mabataro maku. In the mighty name of Jesus Christ. Hingura kanua gaku ati akwaria na Ngai waku. Mwire ciugo ciaku mwira ni wega. Aria ciugo ciaku cia gucokia ngatho mbere ya Ngai hwaini wa umuthi. In the mighty name of Jesus Christ. Ni wega Ngai ni tondu ni wagereire. Ni wega Ngai ni tondu gutiri uhana tawe Mwathani. Kiugo giaku kirauga ati Mwathani that you have engraved our names on your palm, O Lord. Na nduri hindi ugatufuta na nduri hindi ungiriganirwo ni ithuĩ Mwathani. Ni utwĩroragira Mwathani oro muthenya Ngai ugatutongoria Mwathani ugatutwara wega muthamaki mwega. Nikio hwaini wa umuthi twina ngatho nyingi mbere yaku thiini wa ritwa ria Jesu. Tunakushukuru Mungu, tunasema ni asanti katika jina la Yesu. Thank you. Thank you Jesus. Twagotea Ngai we Ngai na gutiri ungi uhana tawe. We worship you, King of all glory. There is no other God like you. Hallelujah. Koinera nyondorea we monene goro yako leone koinera nyondorea we monene goro yako ya hwaini wa muthi twakagukwera ndu wagereire Ngai witu angikorwo no wandike maritwa maitu heinde ciaku Ngai ri endokere mwega Ngai witu agokira gocina gitio Baba nirio tweciragia meciria mega ma thayo Ngai. Oh Jesus, we worship you. Wandikite maritwa maitu heinde ciaku Ngai utweraga ati mutumia no ariganirwo ni mwana wake aciarĩire. Nawe Ngai witũ rĩ ndũngĩriganĩrwo nĩ mwana waku wĩyũmbĩire Ngai. We mwega Ngai nĩtwagũtĩa Baba, nĩtwakũgoca hwainĩ wa ũmũthĩ na nĩkĩo tũkire nyũmba yaku Jehova Ngai na nĩgetha tũgũthathaiye Ngai. Oh Ngai witũ we mwega. We worship you, King of all glory. We adore you, God Almighty, oh God. We is like unto you, God, who art in heaven. You are such a mighty God. We worship you, King of all glory. Hey, Jesus, you're the master God. Hey, abalaria dauti ya kwera Ngai ni agereire
We worship you, God, tonight, Lord. Toka revival ya hoinu wa mothe Ngai. Gutagatha gutiri ungi hana tawe Ngai. Nirekete magegania ngoro-inĩ citũ. Nirekete magegania mĩciĩ-inĩ itũ Ngai. Nirekete magegania mawĩra-inĩ maitũ Ngai. Nirekete maũndũ ma kũgegania Ngai. Nĩũgitĩrĩte mĩtũrĩre itũ Jehova Ngai. Nĩũgitĩrĩte famĩlĩ citũ Ngai witũ. Amũkĩra worship. We worship you, God. We worship you, King of glory. We acknowledge you, God Almighty. There is no other God like you, King of heaven and the earth. Oh, what a wonderful, what a mighty God you are. Yeah. Yeah. Whoa.
He has done to our lives. We worship you, God. We worship you, King of all glory. Yeah, we lift your name, oh God. Yeah, we worship you, God. What's in heaven? The talk of Baladia Gairito. The talk of Tea. Yeah, no Agalene.
Nĩwĩkĩte magegania mĩtũrĩre-inĩ itũ Ngai. Nĩwe tũrakenerera hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Nĩwe tũragoca Ngai. Nĩwĩkĩte magegania Ngai. Tũtingĩkira twĩ mbere yaku Baba. Twakagũgũthathaiya Ngai. Twakakuga nĩ wagĩrĩire Jehova. Wĩ kĩhoti wa mothe Ngai witũ. Nĩwe mũthamaki wa athamaki. Nĩwe mũnene wa anene. Wĩ mwega Ngai. Wĩ mwega Ngai. Wĩ mwega Ngai. Nĩtwagũtĩĩa Ngai witũ. Amũkĩra ũgooci na gĩtĩo na ngumo. Ũikaire gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene. Nĩtwagũtĩĩa Ngai. Nĩtwakwambararia Jehova. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Yeah.
Ngai nĩ Ngai mũnene. Wewe Ngai mwene hinya kĩgongonagia. Nĩ twagũtĩĩa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Wewe hinya waku ũkĩrĩte mahinya mothe. Wewe mahinya maku makĩrĩte hinya wothe. Tuga wewe Ngai mũthamaki. Tuga wewe Ngai witũ. Tuga wewe Ngai mwene hinya wothe. Tuga wewe Ngai kĩgongonagia tha. Nĩ twagĩgũtĩĩa mũthamaki. Ona nĩ twakwambararia Ngai witũ. Ũka nĩguo wĩgocithie mũthamaki. Ũka nĩguo wĩke Ngai witũ. Tunasema ni asante Yesu. Nituga we Ngai munene. Wewe Ngai munene. Wewe Ngai wa magegania. Uguo niguo tuga hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Maũndũ marĩa wĩkaga nĩ ma kũgegania. Maũndũ marĩa wĩkaga nĩ manene mũno mũthamaki. Tũtiũĩ tũngĩkũiganania nao. Tũtiũĩ tũngĩkũringithania nao. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũrathiĩ na mbere na kwambararia rĩĩtwa rĩaku. Tũkiuga we Ngai munene ma. Tukiuga we Ngai kĩhoti wa mothe. Gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Mwathani. Ũguo nĩguo tũretĩkanĩria twĩ ithuothe atĩ nĩma we Ngai mũnene. Ona maũndũ mangĩ mangĩoneka ta marenenehia, gũtirĩ magũkĩraga we. Gũtirĩ mahinya makĩraga hinya waku. Gũtirĩ ũthamaki ũkĩraga ũthamaki waku. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ nĩ tũrambarĩria rĩĩtwa rĩaku igũrũ mũno makĩria. Tukiuga tũrĩ ithuothe hamwe atĩ we Ngai mũnene. We Ngai mũnene igũrũ wa mothe Mwathani. We kĩhoti wa maũndũ mothe. We kĩhoti wa mothe Jehova Ngai. Mawĩko maku twanamona. Twanagwĩta na ũgatwĩtĩka Jehova. Twanagũkaĩra Mwathani na ũgatũigua. Wanatũruta hatĩka-inĩ Mwathani. Wanatũhonia ndwari nene Mwathani. Wanatũnyamarũra we Jehova Ngai. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũkiuga atĩ tiga tugire nĩ wega. Tiga tugire nĩ wega Mwathani. Nĩ tondũ nĩ ũtwĩkĩire maũndũ manene Jehova. Nĩ tondũ we Ngai nĩ wambararĩte mũno makĩria. Gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Mwathani. Gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Jehova Ngai. Thank you Jesus. Asante Yesu kwa ajili ya wema wako. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa wega waku. Ona wĩhokeku waku ũrĩa mũnene mũno makĩria. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twambararia moko maitũ na kũrĩ we. Twakũhũrĩra hĩ citũ. Njĩra ya gũgũcokeria ngatho. Njĩra ya gũgũcelebrate in the name of Jesus. Thiĩ na mbere na kũhũrĩra Mwathani rũhĩ. Ambararia moko maku igũrũ biũ. Hũrĩra Mwathani rũhĩ. Celebrate Jesus. Shangilia Yesu. Piga makofi yako kabisa. Umshangilia Yesu. Amen, amen, amen. Amen, amen. Asante, asante. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Ndĩrenda ũgeithio ũcio wĩ hakuhĩ nawe. Welcome. Thĩinĩ wa revival itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Arĩguo mũthenya wa mũthia. From Tuesday we have been here. Na nĩtuonete Ngai, nĩtũiguĩte agĩtwarĩria, nĩtũrathimetwo, nĩtũkanĩtio, nĩtwĩrĩtwo maũndũ maingĩ megemainie na kiugo kĩa Ngai. Na koguo mũthenya wa ũmũthĩ twĩna gĩkeno kĩnene, ona twĩna ngatho nyingĩ nĩ tondũ Ngai nĩatũkinyithĩtie mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana asifiwe. Na nĩnjũĩ mũthenya wa ũmũthĩ revival ĩno ĩkĩrĩkĩrĩra ũgũkorwo wĩ mũndũ mũrathime. Bwana asifiwe. Ũgũkorwo wĩ mũndũ wĩna wĩtĩkio mwerũ. Ũgũkorwo wĩ mũndũ wĩna hinya ũngĩ mwerũ. Bwana asifiwe. You will not be the same again. Hallelujah. Mwathani arogocwo. And so I want to welcome you all. Ageni aitũ othe arĩa matũcereire from Kamotene Church. We love you people. Na angĩ ona itamoe no nĩ ndĩrona hihi nĩ ageni. Mwathani arogocwo. Mũigue mwĩ so much welcome in the today's service. Bwana asifiwe. Ihinda rĩrĩ ndĩrenda tũgoce Ngai. Thank you so much praise team from Kamotene nĩ ũndũ wa gũka gũtũjoin. Tũgoce Ngai twĩ hamwe. Mwathani arogocwo. Nĩ mwĩharĩirie kũgoca Mwathani. Toya guoko gwaku nyone. Amen. Tunaenda kumsifu Bwana. And our sister will lead us
with some praises. Bwana asifiwe. Karibu sana. Tumuhorere roho yayoka gututongoria na kigosho. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Na iwara turaharia hii. Tunaongea hivyo lakini lazima tuimbe. Bwana asifiwe. Twatita tugitungata. Na no tugutungata. Na tuma hao na twiro ya andu ange turatungata. No tuguthie. Bwana asifiwe. Kwina mundu ajera atiriri. Angikorwo wina gift and also you have a calling. Hizo vitu mbili zinapelekana. But ukorwo wina gift na nduri na calling. I korwo nduri wina gift na nduri na calling. What will happen? Ni uri koragwo gitindikiririo maundu-ini ma gutungata. But when you have gift and you have that calling, ona gutire kundu ririgagiririo. Bwana asifiwe. Ndiramwirire ira mugaikara mukihuragira roho. Aya, watu wangu twende. Haya, tupigie Bwana Yesu makofi mazuri. Siwezi imbia kwa hiyo kina, unasikia venye naongea. Gai munene na mutugi wa Israeli, yore gai yore ingana no otago, ne ondo waguko waku nene nyonete wega, ekyo naiteka gukumia na guku. Gai munene na mutugi wa Israeli, yore gai yore ingana no otago, ne ondo waguko waku nene nyonete wega, ekyo naiteka gukumia na guku.
kumumenya imutuga acio metagerera kuona ningeuga netugataga Ngai wa ihinda rĩngĩ ndakĩeterera kuona mbeo yake ĩkĩũra gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ. Acio metagerera kuona ningeuga netugataga Ngai wa ihinda rĩngĩ ndakĩeterera kuona mbeo yake ĩkĩũra gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ. Acio metagerera kuona ningeuga netugataga Ngai wa ihinda rĩngĩ ndakĩeterera kuona mbeo yake ĩkĩũra gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ. Acio metagerera kuona ningeuga netugataga Ngai wa ihinda rĩngĩ ndakĩeterera kuona mbeo yake ĩkĩũra gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ. Hũrĩra Mwathani rũhĩ rwega, pigia Yesu makofi, makofi, makofi. Hallelujah, Bwana asifiwe. Kũgoca Ngai nĩ kwega, Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ ndiũĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ tũngĩkĩra Ngai. Augaga kĩgoco nĩkĩo irio ciake, Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩrĩa ciana cia Isiraeli ciaringire iria-inĩ itune, nĩ marĩ na maũndũ maingĩ mangĩekĩire Ngai nĩ ũndũ wa kũmahotanĩra. No Miriam agire ũndũ ũngĩ akiona no agocire Ngai, Mwathani arogocwo. Nĩ ũndũ wa ũhotani mũnene, nĩ ũndũ wa mawĩko make, no tũmũgocire na tũmwĩre nĩ wega. Mwathani arogocwo. Ikarai thĩ na Ngai wa muoyo aromũrathima. Tupigie praise and worship makofi, mahũrĩre irohe nginya maikare thĩ. Nĩ maruta wĩra mwega o magĩteithanagia na Ngai wa muoyo amarathime. Ugai marathimwo, ugai marathimwo. Amen, amen. Ndenda tũgĩe na ihinda rĩega rĩa kũigua kiugo kĩa Ngai nĩgetha tũtigacererwo mũno. Mwathani arogocwo. Na koguo kwa ihinda rĩrĩ ndenda ku welcome Reverend Patrick nĩgetha oke atũrehere ũndũ ũratũhe ndungata ya Ngai ĩrĩa ĩratũhe kiugo kĩa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Thengiũ nĩ kũmũhũrĩra rũhĩ. Karibu sana. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Praise be to God. Nimwehererie kuigua kiugo. Rugamai tuine rwimbo rumwe. Kengarie mburu kuina. Na mireani ndukandute mahitia. Jesu akĩambatania tũtigĩire Roho Mũtheru atũikaragia Bwana asifiwe. Tupigie Bwana makofi mazuri. Praise be to God. Nyene gwenda tuigwe kigo kia Ngai ona mudi ucio wiho. Ritwa rĩake rĩrogocwo. Na nino ndirikane kuma kigo kia muthenya wa kerĩ
tondu niguo ndokire nginya muthenya wa umuthi ni ciugo cithiete cigiturathimaga ni ciugo cithiete cigitwikaga wega no na riu tweheana kwi Ngai yene njoi ni tukuigua undu yene njoi ni tukurathimwo ni turangirwo goco yeno nyene hamwe nawe tuneane ndungata ya Ngai guoko-inĩ kũrĩa mũtheru mũno nĩguo tũrathimĩke na tũharĩrĩrie ngoro citũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. We Ngai nĩ twagũtĩĩa tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩaku twahoya hũthĩra ndungata yaku Jehova Ngai ta coro waku atũrathime atũkanie atwĩkĩre ũrĩa ũkũmwĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na rĩu tũkũnyitithania hĩ citũ tũkĩenda kũrehe ndungata ya Ngai mbere ya kĩgongona gĩkĩ. Tupige makofi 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 makofi. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Amen. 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 Usiketi chini. Ndukaye guikara thĩ. Mirien team Kamutini, kujeni hapa kidogo. Na Mungu atawabariki. Mirien team Kamutini, kujeni. We have to do this song because ninasikia tu ikiwa ndani yangu kila wakati. Na Mungu atatubariki. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Rĩrĩa Ngai waruta mũndũ thĩna-inĩ tũrĩa wandutire. We go. We worship you, Jesus. It is your time. It is your time. Do some worship. Yeah. Hallelujah. We worship you, Jesus. Maombi yangu yafika kwako, moyo uliobondeka hutadharau. Ni kiu yangu, ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe. Imba pamoja nasi. Maombi yangu Jehova yafike kwako, moyo uliobondeka hutadharau. Kiu yangu, haja yangu, nifanane nawe, naomba nifanane nawe, nifanye kama Imba pamoja. Imba. Inamisha uso wako. Nena nami. Mwathani ukawike
o uria we wiki ungika niguo Ngai witũ uka Jehova nigetha warie o uria we wika ungiaria niguo Ngai hiuha mwathani nigetha ututhomithie utukanie no turute kuringana na uria we wika ungirutana yes Lord nitwetereire kuma kuri we ritwa riaku rigocwo ithue twagwo no ritwa riaku Ebeneza rinenehe twakuhurira hecito hwaini uyu wa umuthi nikumenya gutiri ungi uhana tawe yes Lord na gutiri ungi gutukia niguo Ngai witũ ritwa riaku ni inene gugukira amina anateithia ndungata nyingi niguo Ngai ukoteithia ya yes Lord hwaini wa umuthi niguo Ngai wanariria ngoro nyingi mwathani yes Jesus ukabariria ici niguo Ngai witũ twekomiti na kuriwe mwathani mwega twarĩrie Ngai uria tukwaria reke ndukaume na kuri ithui niguo Ngai tuhuthire tutacoro nigetha tukinyie ndumiriri yaku yes Lord thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi twahoya na twacokia ngatho amina tupige makofi mazuri wakati ambapo praise team wanaenda kuketi chini. Amen. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Ambia mwenzako karibu kiti hata ingawaje yeye ameketi kabla wewe hujampa ruhusa ya kuketi. Hwaini wa umuthi ndi muhonoku ni nyendete mwathani maritwa makwa njitagwo Evangelist Poni M. Gwenda kuya mweke uyu gucokeria muthikabu witu ngatho cia mwanya ario hari ari tuhurire muthikabu witu ruhi rwega ni tondu wa gwitikira gututhomithia guturuta ona gwitikira tukorwo tukiruta wira thini wa nyumba ya Ngai. Ngatho ici ngigucokeria Reverend witu Reverend Mwangi Zakayo overseer wa Kiambu because that man have been our trainer ever since. Tumpe makofi mazuri pia. Nawe ni ngatho ni tondu wa guka oro hamwe na mamu witu in her absentia tondu ni akoretwo gitugi kirumu ya gutunyitirira hindi ria turatungata. Umuthi ni revival itu ya mwisho muthenya wa umuthi niguo tugukorwo tugika revival ya mwisho ya season ino na Ngai witu ni eguturathima na atwike wega. Muthenya wa Monday twari guku tugifundithio tukirwo kiria giothe kitahanditwo ni awa nigikumunyo mwathani agocwo iro cio kiria giothe gitahanditwo ni awa kuma Monday na kuma hindi yo yahitukite kiria giothe gitahanditwo ni kimunye mwathani arogocwo. Then on Tuesday we were here Wednesday tugithomithio na tukirwa atiriri ati ihe cia anabii Bwana Yesu asifiwe. Tutigacoke gucithikiriria. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jana tulikuwa hapa tukasoma pia the power of pain. Bwana Yesu asifiwe. Ati hinya waruo. Tell your neighbor if you understand the power of pain. Today I want to teach you. Bwana Yesu asifiwe. Amina. On how to get focused. Don't lose your focus. Amen. Geukia jirani yako mwambie don't lose your focus. Mugeukia vizuri mwambie don't lose your focus. Hindi ria riothe mundu ate focus yake thini wa muturire kana thini wa utungata kindu kiria athia gucemania nakio ni kurirwo ni njira na kurigwo nu. No hindi ria we waga gute focus yaku na warugama kuringana na uria Ngai witu aguturite na akudesignete utuike angikorwo we wari utuike ndungata kana wari na ministry thini waku waga gute focus no ginyagio kinyaga thini wa destiny. Bwana Yesu asifiwe. Amina. I want us to go together in the book of Genesis chapter 37 haria tuguthoma rugano rwa mwanake wetagwo Joseph. Rugano ru ni rumuruwi muno makiria andu aingi mana ruigua na njira citiganite no riri Ngai witu no akwaririe na njira ingi muthenya wa umuthi no atume we utuike kiumbe kingi kieru today. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo leo tunasoma Genesis chapter 37 tuanzie mstari wa 5 na Mungu atatubariki twende mpaka mstari wa 8. In Jesus name. Nake Yusufu akirota kiroto akihe ariũ a ithe ũhoro wakio. Yes. Nao magĩkĩrĩria kũmũthũra nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Agĩkĩmera atĩrĩ tathikĩrĩriai ndamũthaitha kĩroto gĩkĩ ndotete atĩrĩrĩ
nĩ kuoha tũrohaga itĩa cia ngano tũrĩ mũgũnda na atĩrĩ Yes. gĩtĩa gĩakwa kĩrehanda na igũrũ Yes. nacio itĩa cianyu irathiũrũrũkĩria gĩakwa na mbarĩ ciothe irakĩinamĩrĩra. Soma. Irakĩinamĩrĩra ikĩnyihĩrie. Nao ariũ a ithe makĩmũũria atĩrĩ, anga gũthamaka waya gũgathamaka we, ona kana ũgatwatha. Magĩkĩrĩria kũmũthũũra mũno nĩ ũndũ wa iroto ciake, Amina. ona nĩ ũndũ wa ndeto iria aragia. Yes. Amen. One time, tukuthoma na Biblia ya Githũngũ. One time Joseph had a special dream. Later, he told his brothers about his dream. And after that, his brothers hated him even more. Joseph said, I had a dream when we were working in the field, tying stacks of wheat together. Then my stack got up. It stood higher. It stood there, while all of your stacks of wheat made a circle around mine and bore down onto it. His brother said, do you think this means that you will be a king and rule over us? His brothers hated Joseph more now because of his dream. Mwathani agocwo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Nĩ kũrĩ na hĩndĩ mũndũ arotaga iroto, kĩroto kĩrĩa warota gĩgatũma thĩna ũgĩe gatagatĩ-inĩ gaku na kĩroto kĩaku na andũ arĩa wera iroto ciaku. Sometimes nĩ mahĩtia mũno gũkorwo ũkĩra andũ iroto, but at times nĩ wega kwĩra andũ iroto ciaku na nĩgetha magũteithĩrĩrie na matuĩke assistance ya kũrĩa ũthiaga, tondũ hĩndĩ ĩrĩa yothe ũngĩaga kwĩra mũndũ ũhoro wa kĩroto gĩaku na age gũkorwo nĩ egũkũhe assistance ya kũrĩa we ũrathiĩ, sometimes it becomes hard. Listen to me. Juthufu nĩ kũrota arotire akĩona itĩa cia ngano makĩgetha me mũgũnda makĩgetha itĩa cia ngano na akĩona itĩa cia ngano cia andũ arĩa angĩ othe cikĩinamĩrĩra ciake imũthiũrũrũkĩirie gatagatĩ-inĩ ga kĩrĩa we mwenyewe agethete. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩyo nake Jusufu rĩ agĩthiĩ akĩra kĩroto gĩake kũrĩ ariũ a nyina, no nao ariũ a nyina magĩkinyĩrĩrwo nĩ ũhoro wa kũigua ũiru. Mwathani agocwo. Makĩrigwo hihi were waya gũkorwo nĩ ũgatwatha. Jusufu ndarũgamĩire hau. In verse 9 agĩthiĩ na mbere na kũrota. Ningĩ akĩrota kĩroto kĩngĩ, agĩkĩhe ariũ a ithe ũhoro wakĩo. Oh yes. Akiuga ũũ Atĩa. atĩrĩrĩ, rĩu ndĩkũrota kĩngĩ onakĩo. Atĩrĩrĩ, riũa na mweri ona njata 11 Oh yes. ikĩnyinamĩrĩra ciĩ nyihĩtie. Yes. Nake Jusufu akĩra ithe ona ariũ a ithe ũhoro wakĩo. Ithe agĩkĩmũkania akĩmũũria atĩrĩ, Atĩa. kaĩ kĩroto kĩu ũrotete gĩtariĩ atĩa? Amen. Anga niĩ na nyũkwa ona ariũ a thoguo Yes. twaya gũgakũinamĩrĩra we. Ariũ a ithe magĩkĩmũiguĩra ũiru. Ona rĩrĩ, Yes. ithe agĩtũũra aigĩte kiugo kĩu ngoro. 20 verse 15. Na rĩrĩ, mũndũ ũmwe agĩkĩmũkora agĩcanga kũu werũ-inĩ. Agĩkora Jusufu. Jusufu haha nĩ era ithe kĩroto na ithe amũtũma na amwĩra athiĩ akarore ariũ a nyina werũ-inĩ. Koguo rĩu Jusufu akinyĩrĩra nĩ handũ ha gũthiĩ kũrora ariũ a nyina werũ-inĩ. Jusufu akĩũra. Ora werũ-inĩ verse 15 rĩu nĩho tũrĩ. Na atĩrĩ, na rĩrĩ, mũndũ ũmwe agĩmũkora agĩcanga kũu werũ-inĩ, akĩmũũria atĩrĩ, Atĩa. nĩkĩ ũracaria? Jusufu akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ ariũ a awa ndĩracaria, ta njĩra harĩa mekũrĩithia. Thiĩ na mbere. Nake mũndũ ũcio akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ mathiĩ mathenga haha, tondũ ndaigua makiuga atĩrĩ, Atĩa. nĩ tũthiĩ Dothani. Jusufu agĩkĩrũmĩrĩra ariũ a ithe akĩmakora kũu Dothani.
no magĩkĩmuona eharaya aha na atanamakũhĩrĩria hey makĩmũcirĩra makiuga mũndũ mamũrage. yes, in verse 18 irauga atiriri, Joseph's brother saw him coming from far away. They decided to make a plan to kill him. They said to each other, here comes Joseph the dreamer. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Maandiko marario horo wa Yusufu. Na niĩ ndakwĩra ngũkwĩra ũhoro wa kwaga kũ lose focus. Thutha wa Yusufu kũrota kĩroto gĩake. Na athiĩ na mbere na ũhoro wa iroto icio arotire na akĩra ithe na akĩra ariũ a nyina. Ariũ a nyina na ithe marega gwĩtĩkia atĩ Yusufu mũthenya ũmwe nĩ agatuĩka mũnene, na nĩgetha nginyagia hĩndĩ ĩmwe magatuĩka nĩ mamũinamĩrĩra. Yusufu hena ũndũ ũmwe amenyete atĩ niĩ nĩ kĩroto gĩakwa ndotete, na nĩ Ngai twaranĩirie nake na tũkaiguithanĩria atĩ hihi niĩ nĩ akandathima mũthenya ũmwe. Hena ũndũ ũmwe Yusufu amenyete atĩ kĩroto gĩakwa rĩ no gĩkorwo gĩthĩna kũrĩ we, no kĩroto gĩakwa rĩ hena ũndũ ũmwe ũngĩ happen atĩ kĩngĩaga gũgũtuĩkĩra thĩna we rĩ kiaya gũgagũtuĩkĩra gĩkeno. Bwana Yesu asifiwe. Na koguo Yusufu ndateire focus yake oro na hanini. Ũndũ ũrĩa ekire aikarire amenyete atĩ niĩ nĩ kũinamĩrĩrwo ngainamĩrĩrwo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Orona gabiacara gaku kangĩtuĩka nĩ gegũthinĩkana, ũririkanage kĩĩranĩro kĩrĩa mweranĩire na Ngai atĩ angĩkorwo nĩ akwĩrĩte nĩ agakũrathima, ona ndũrabatara gũkorwo gĩka ũndũ ũngĩ, we bora ũrũmi atĩ nĩ akandathima, noguo nĩ augĩte. Bwana Yesu asifiwe. Angĩkorwo Ngai nĩ augĩte nĩ agakũrathima, hold on to, nĩ agakũrathima. Do not lose the focus. Bwana Yesu asifiwe. Angĩkorwo we nĩ wonete wĩna ministry thĩinĩ waku, hihi we warĩ mũhunjia mũnene, ũkĩrwo kana ũkĩigua thĩinĩ waku ũkĩiguithĩka, thĩna ũrĩa mũnene nĩ we gũte focus yaku. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu akinyĩrĩire handũ akiona rĩu kinyagia harĩa twakinyania na andũ aya hatirĩ na ũndũ ũngĩ rĩu marorete kũnyendia, but ona unto them mũndũ wothe ũroraga gũkwendia kana gũkũnengerana moko-inĩ ma thũ na nĩgetha we ũthiĩ ũkanyamario, atikoragwo makĩmenya kana matikoragwo mamenyete atĩrĩrĩ atĩ hau marathiĩ gũkũnengerana rĩ nĩho destiny yaku ĩrĩ. Arĩa mendete kũninwo rĩ, harĩa maninagĩrwo kana mabangagĩrwo kũninĩrwo rĩ, ĩyo nĩyo destiny yaku harĩa ĩkoragwo ĩgĩconnectĩra. Never mind of any person or anything ĩrĩa ĩkoragwo ĩbangĩtwo nĩgetha ĩkũnine. Mwathani arogocwo. Amina. Nĩ Jehova ugaga na nĩwe ugĩte atĩ niĩ nĩ niĩ ngakũnyitĩra. Yusufu hĩndĩ ĩrĩa athire kwendio, ariũ a nyina magire na rĩciria rĩa kũmũnina, no nĩ kũrĩ Ngai ũtũmaga mũndũ kĩĩranĩro kĩrĩa akwĩrĩire before na kĩĩranĩro kĩrĩa enakĩo nĩ ũndũ waku agakĩnyita na moko make merĩ. Amen. Mwathani arogocwo. Amina. Koguo na kũngĩgĩa atĩ nĩ gũkũgĩa na thũ ona kana kũgĩa muku, those are just but stepping stones towards your destiny. Amen. You therefore do not have to worry about anything, but rather start focusing about your dream. Atende kurota nie darotete. Nĩ kũrĩ na mũndũ wĩtagwo Rubeni thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ, uga ameni. Amina. Rubeni ahũthĩkaga hĩndĩ ĩrĩa wakinyĩrĩra we nĩ kũninwo ũrorete kũninwo. Rubeni aumĩrire na idea ya atĩ mũndũ ũyũ nĩ twamuona mũno ekũraya, koguo nĩ maronete kĩoneki gĩaku gĩkũraya ũgĩũka, nĩ monete we ũkĩneneha ũgĩũka, makĩona ũndũ ũrĩa mwega nĩ kũnina kĩoneki gĩaku, ona magĩkũrũthĩrĩria we kũraya makĩona ũndũ ũrĩa mangĩka mũnene rĩ we nĩ gũkũnina. No nake Rubeni akĩarise akiuga thikĩrĩria inde mwĩre, tũngĩũraga mũrũ wa maitũ tũtingĩteithia, ona hatirĩ na ũteithio oro ũmwe tũngĩgĩa naguo. Mũndũ ũyũ nĩ tũmwĩke ũndũ ũmwe, nĩ tũmũnyite tũmwendie mũndũrũme ũyũ ume mbia. Bwana Yesu asifiwe. Ngai arotũma thũ ciaku cigĩe na idea thũku, mĩtwe mĩthũku, mĩtwe mĩhurunjanu, nĩgetha meciria gũkwendia. Amen. Ngai witũ arute wĩra gatagatĩ-inĩ ga kwendio kũu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Tondũ kwendio gwaku no gũkorwo gũkũrĩhire thogora mũnene mũno, mecirĩtie nĩ gũteithĩka marateithĩka, o makũnengererie kĩrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũkĩnengerio. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Rubeni amerire nĩ mũndũrũme ũyũ nĩ ume mbia. A very fake idea. Bwana Yesu asifiwe. Amen. No nĩ Ngai witũ angĩamua gũkwambararia. Nĩguo. Mwathani agocwo. Amina. Maũndũ ma mũhĩrĩga ũcio nĩ mahapenaga. Hĩndĩ ĩrĩa manyitire Rubeni agĩũka na idea akĩmera, mũndũ ũyũ nĩ tũmũikiei. Si usome brother, mũndũ ũyũ nĩ tũmũikiei. Ningĩ Rubeni akĩmera atĩrĩ, atia
tigai goita thakame aha muikiai irima rĩrĩ rĩ haha werũ-inĩ no ti wega mũhutie na moko manyu tumuhutie na moko maitũ nake oigire ũguo nĩgetha amũhonokie amũrute moko-inĩ mao amũcokerie ithe mwathani agocwo amen yani Rubeni okaga gukuhonokia kuma moko-inĩ maku ndakoragwo akite purpose rĩ gũkũnina ona ndakoragwo na handũ oro na hamwe akoragwo acorete atĩrĩrĩ mũthiro waku wakinya haha hĩndĩ ĩyo ũgakorwo wĩ irima-inĩ Ngai amagũikia kũu irima-inĩ Ngai akamahe idea ya atĩ rĩu nĩ ihinda rĩa kũmwendia mamwendie mamũtware kũrĩa destiny yake ĩrĩ Jusufu rĩrĩa endirio atwarirwo destiny-inĩ yake because haria we athiaga gukinya and every moment athiaga kuneanwo moko-inĩ mathu maandĩko maugaga ũũ ati akiendeka moko-inĩ marĩa athire kwendio thĩinĩ wamo akinya gwa Potifaru akiendwo nĩ Potifaru nĩ kũrĩ na Ngai ũtũmaga idea ya irima-inĩ handũ ha gũkorwo ĩ mũthiro ĩgatuĩka idea yaku ya kũrũga mbere Ngai witũ arotũma we hĩndĩ ĩyo wendetio nĩ thũ hĩndĩ ĩyo andũ makũmenereirie mũno idea ĩyo yao amen Ngai ametwe idea ya gukwambararia Bwana Yesu asifiwe Rubeni akimenya ũndũ ũmwe atĩ nĩ tũkũgĩa na thahu tweka moko maitũ ũru tondũ nĩ Ngai wambararagia Rubeni oro ũmwe moko-inĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ gũtiramakania Rubeni ekuma naku ona ũngĩkorwo we wĩ mũhinyĩrĩrĩku ũmenye nĩ kũrĩ Ngai ũkũigagĩra Rubeni gatagatĩ-inĩ ka mogwati gatagatĩ-inĩ ka mathĩna gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maingĩ Ngai witũ akaiga Rubeni nĩgetha Rubeni agakũhonokia amen no wage gukorwo we mwenyewe wina idea ya ukauma thĩna-inĩ atia nĩ kũrĩ na Rubeni Ngai aigĩte biacara-inĩ yaku kwĩna Rubeni thĩinĩ wa biacara yaku bora we focus wĩke ũndũ ũmwe tu na ũmenye ũũ hĩndĩ ĩrĩa waga kũ lose focus God turns your business into his own business amina once upon a time nĩ kwarĩ na mũtumia wetagwo nyina wa Boni rĩmwe tene ona tũgĩkĩra iratũ kana nĩ kĩigana kana nĩ kĩa merĩ tũcokagĩria Ngai ngatho mũthenya ũmwe nĩ ndamenire Ngai mũno tuthiĩte kwa mũtumia wetagwo nyina wa Maiko tigana na kĩratũ gĩakwa ndũkarore kĩratũ nyina wa Maiko tũgĩtinda gwake every a full day twĩna my mother niĩ ndarĩ wa mĩaka 7 tũkĩrĩmia kwa nyina wa Maiko from morning till evening matwarehirwo na irenge na gacuku ka waru ngiinuka ngira mami niĩ ndamena Ngai wa Maiko Ngai ũcio heaga mũndũ mũgũnda akamuma mbia cia kũrĩ handũ mbeca cia wĩra rĩrĩa Ngai ũkahe niĩ aruti a wĩra ndukanareke I was a young man 7 years old no ngira Ngai ndukanareke mũthenya oro no ũmwe hĩndĩ ĩrĩa ũkahe ngamarĩha na irenge Ngai agĩũka tũkĩrĩrwo nĩ ndutu kũndũ kũu gwetagwo Kangoya mwathani arogocwo amina Ngai agĩtũma Rubeni I never knew that hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ kwa wa Maiko ngĩrĩmĩra ndarĩ kothi na Ngai witũ atũmĩte wa Maiko Rubeni nĩgetha ngaruta wĩra ũcio na ndĩũrute excellently ũmũthĩ wĩra ũcio warĩ wa kũrĩmia nĩguo niĩ ndutaga ndĩ ta mũrĩmi ngaria na nganyua na ngehumba tondũ Ngai nĩ atũmire wa Maiko eta Rubeni wakuona ngĩũka na marũrũ ona ngĩũka na mathĩna ona ngĩũka hana gũkũnyarara we ndũkamake bora Ngai witũ nĩ agũtũma Rubeni thĩinĩ wa mũtũrĩre waku and listen to me at that very moment when you're so down our God is coming to raise you up higher than any other height maandĩko makauga atĩ Rubeni akĩgĩa na idea rekei tumwendie akĩendio kũrĩ o mũndũ wa Ngai ndũtwĩre endirio kũrĩ o soma na hau marĩ hakĩhĩtũkĩra Amidiani a wonjorithia makĩmũgucia makĩmũruta irima makĩmwendia cekeri 20 cia betha harĩ Ashumaeli acio nao andũ acio magĩthiĩ na Jusufu makĩmũkinyia Misiri nake Rubeni acoka irima-inĩ agĩkĩona atĩ Jusufu ndarĩ irima agĩtembũranga nguo ciake agĩcoka harĩ ariũ a ithe akĩmera atĩrĩ mwana ũrĩa ndarĩ ho na rĩrĩ ngũkĩra
makigera ku magikioya kanjo ya Yusufu Aha. magithĩnja thenge makĩyo tobokia thakame-inĩ yayo magĩgĩtwarĩra kanjo ũcio wa rangi wa mĩthemba mĩingĩ makĩũhirĩra ithe wao. Thank you. Let me tell you. Angĩkorwo wĩ thĩna-inĩ ũmũthĩ, angĩkorwo hena kĩũndũ kĩrakũgia, angĩkorwo wĩ irima-inĩ, Ngai atanatũma Rubeni abothome ũũ. Hau irima-inĩ rĩu aikĩtio rĩ, Ngai amũtwarĩte training ya atĩ ĩno nĩ cero ndagwĩkĩra, wambia gũthoma o tene gũikara wĩika, tondũ hĩndĩ nĩ ĩroka ĩrĩa we ũgaikara wĩika. Hĩndĩ ĩrĩa mwanake ũcio athire na akĩendio, maandĩko maugaga atĩ atwarwo kwa mũndũ ũrĩa warĩ mũnene thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki. Maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, atĩ Yusufu agĩcoka akĩendeka thĩinĩ wa nyũmba ĩyo. Rĩrĩa ndekire Potifaru wa Potifaru, mũka wa Potifaru, akĩambia kwĩrirĩria boy. Nĩ gũthiaga ũguo brother. Maũndũ nĩ magarũrũkaga, mũtengerio agatuĩka mũtengerania. Akĩrirĩria jama ũcio. Jana ĩyo yerirĩrio nĩ mũtumia ũcio. Nĩ ngũcokeria Ngai ngatho mũno tondũ Yusufu ndahanaga Pastor Charles. Mwathani arogocwo. Tondũ korwo nĩ Pastor Charles watengeretio nĩ mũka wa Potifaru. Hena ũndũ hangĩathiĩte na ndirona ũrĩa angĩorire mũno. Tondũ hena ũndũ ndangĩorire, tondũ hena ũndũ nake angĩambirie kũhana. Nĩ kwĩnjana wambagia kwaria nacio, wambia kwaria nacio mwera rĩu ambia kũnyitwo nĩ mũka wa Potifaru, kamwĩra Ngai we no amenya we mũtumia mũnene wakwa. Ambia kumwĩra unajua wewe ni bibi ya boss. Boss angĩcoka atũkore gwĩtagwo kũbanga wĩra. Rĩu ũrenda kwĩrwo kũrĩa boss yarĩ. Tumia Potifaru amwĩre ndarĩ kuo nĩ athire kũgĩra mĩrigo China. Ũkamenya koguo ndegũka. Mĩria angĩũka ũtukũ. Kũraihu. Jana cia thikũ ici citingĩtĩkĩra kweherera Pastor Patrick. Reverend, nĩ hinya. Cingĩambia kuga angĩũka ũtukũ. Ndaroka China nĩ athire kũgĩra mũrigo. Na nikamenya nĩ kĩara. Na ũgĩkinya atĩrĩ, atĩ thutha wa maũndũ macio, mũka wa mwathi wa Yusufu akĩmũroria ritho, akĩmwĩra atĩrĩ, horera brother, horera tũkũhe ũhoro brother. Akĩmwĩra atĩrĩ, maandĩko marauga atĩa? Mũndũ gwĩtwo Waiganjo nĩ arahĩkĩka nĩ kwenda kũmenya atĩ kana hihi Yusufu nĩ abangire wĩra. Let me tell you, if you have your focus, no matter how beautiful a lady is, no matter how much a man earns, your focus is your focus. Amina. And you know your covenant with your God. Amen. And therefore you do not have to worry about anything. Amen. It is about you and the covenant between you and God. Na gũtirĩ ũndũ mũru ta gũte focus yaku. Ni ũndũ wa kĩndũ indo ona kana mũndũ. Maandĩko maugaga Yusufu orire magũrũ. Agĩthiĩ ihenya akĩeherera. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ni andũ igana mangĩka ũguo. It is because you have your own focus. Amina. Amina icio na ciaingĩha. Nĩ ngũigua guoya mũno. Ngarigwo no ũcio ũngĩigĩrĩrwo mirioni ĩmwe metha igũrũ. Erwo mdada ũyũ ũngĩtĩkĩra ũũ. Niĩ nĩ njũĩ mweheranĩrwo na Ngai. Atĩ niĩ nĩ njĩtĩkĩtie atĩ we no ũkorwo wĩ wakwa. Nĩ andũ aingĩ mũno mangĩrega mauge angĩkorwo nĩ mita ona Ngai ũcio rĩ. Mũtungatĩri Charles arauga atĩ gũtiagĩte matigari. But I want to thank our God today. Tondũ Ngai ũrĩa ũtũmaga focus ya andũ ĩgĩe ho. Na focus ya andũ ĩigĩrĩrĩke. Amen. Arĩ o gĩtĩ-inĩ no arathamaka. Amen. Na no agũtũma na thũ citũ ciokĩra. Amen. Na no agũtũma na mathĩna maingĩha. Ona gabiacara gathiĩ ICU. Rubeni witũ akorwo ho. Na focus itũ ndĩkore nĩgetha tũtikoranwo na Ngai. Oguo nĩguo ndakũhoera hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Amen. Atĩ focus yaku ndĩgateo nĩ kĩndũ. Amina. Ona kana wagi wa mbeca. Ona kana maũndũ marĩa mangĩ mangĩonekana. Hihi nĩ mũrimũ. Do not lose your focus. Amen. Amen. I want you to understand this. That out of you not losing focus, there is pay.
Any moment you don't lose your focus. Jana imwe cingenagia muno tondu ciambagia kuhanyukania na muhiki irenda kumuhikia ukagathika riu ni gutengerania etia ngiri ukambia kwiheta angikorwo roho wa muruthi Pastor Charles roho wa muruthi ukoragwo wi mwega muno out of thia 500 muruthi usportaga imwe wauna kona ukaunania nayo wathie straight igathie nayo wahura githaka ukahura githaka koguo angikorwo we ni ministry uratengerania nayo orona kana ni ki Ngai witu akunengerete ndugate focus yaku ni undu wa kindu wa target one target move nayo etekira Ngai agutongorie because your focus will always give you fruits. Amen. Angikorwo ni wa sport ni mutungatiri wa iganjo na we witagwo Madam Esther he bata witikire ati jana ni ino ona ngikinya thaa 8 cia utuko jana ni ino focus ni hau Madhani arogosho. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amen. One thing that I believe and I know about Joseph, it is that his conscience was very clean and he knew that despite anything else, ona kana hii ni maundu marituhe kana guthia atia ni nyitiriire oro uria Ngai witu ni anyonirie jata na mweri cikinyinamirira hau ni ho ndugameire jata na mweri kunyinamirira ona kana ni muka wa Potifaru eke atia jata na mweri kunyinamirira Yusufu agitwarwo cero aingira kou tondu wa muka wa Potifaru kumuigirira kigenyo hena undu umwe Yusufu amenyire akiririkana Ngai wa irima-ini ni atumire Rubeni koguo Ngai wa cero no anjigire Rubeni ungi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Ni kuri kindu Ngai aheaga mundu and listen to me. Ngai witu ni akuheaga kindu gigaikara thiini waku na ni akuheaga kingi giikare thiini wa nja. Sokera hau. Ngai witu ni aheaga mundu thiini wake kindu na agakocoka agakuhe kingi giikare mwena wa nja. Niguo. Listen to me. Kiria gi thiini waku ungikihũthĩra wega nikio kirutaga giki kimwena wa nja ugwati-ini. Yusufu ahetwo ũgĩ wa gũtaũra kana kĩheo gĩa gũtaũra iroto kiari thiini wake hindi iria ingĩrire thiini wa cero kĩheo kĩu kiari thiini wake kiarutire mwĩrĩ wake wa na igũrũ mĩtangĩko-inĩ ya cero. Bwana Yesu asifiwe. Amwe mahetwo indo thiini wao cikanyamaria kiria kinja. Hurira faciti thimu ni agukwira ahetwo nguthi thiini wake nguthi ciake cigituma aume atia utuika muka muthamaki. Koguo ungiheo kindu thiini waku kimenyerere tondu kiu aheo thiini waku nikio igakuruta na gitume mwiri uyu wa nja wehere ugwati-ini. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Koguo kwaga ku lose focus. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ni kuri marihi makuo mutungatiri wa iganjo. Yes. Can you listen here? The Bible says Hedio Yusufu aruta maundu macio mothe ri Niguo. ona thutha wake kwendio ri ona thutha wake gukorwo atari no ndungi angika ri Niguo. hena undu umwe amenyire Atia. Ngai witu ndanginyonia undu acoke age kuhingia. Amen. Amina. Angikorwo Ngai ni akwirite Pastor Charles ati we ni ugatuika Niguo. don't lose your focus. Amen. Because no nginyagia ugatuika. Amen. Ona kungikinyirira ati no ukoragwo ikuhitanu muno no nginyagia ugatuika. Hena undu mwe ndenda kumuthomithia muthenya wa umuthi. Pastor Charles okaha. I just want to teach someone something today. Ndungata ĩno ya Ngai nĩ nengerwo microphone tondu turahunjia nake today and he's going to show you and tell you agikorwo it is all right agikorwo Ngai ni akunengerete kindu na agikwira ni ugatuika atia. That is the Bible. Yusufu ni undu wake kwaga gute focus hena kirionire Mwathani arogocwo. Amen. Ire hiria ke riari ho koguo we waga gute focus yaku orona waga gwika undu ungi Mwathani agocwo. Amen. Ire hiria ku niki
Amen. Praise the name of the Lord. Tell your neighbor, remain focused. Our technician remain focused. Hallelujah. Amina. Nasema our technician remain focused. Praise the name of the Lord. Amen. Nataka sauti, nataka bass. Yeah. 1, 2, 3, 4. Wira wadwana. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Amen. Yusufu akimenya kiria donirio no gigakinyanira. Amina. The Bible says Yusufu agĩikio irima-inĩ. Tell your neighbor agĩikio irima-inĩ. Agĩikio irima-inĩ. Na makĩoha ngano erĩtwo atĩrĩrĩ kana kĩoneki kĩaugaga atĩrĩrĩ kĩroto gĩake. Nĩ ngano tũkuohaga. Ndona itĩa cioka cianyinamĩrĩra. Makĩmũikia irima-inĩ. Magĩcoka makĩrana atĩrĩrĩ rekei tũmũrute nĩgetha tũmwendie agatuĩke mbombo. And how many knows kĩndũ kĩngĩgwa irima-inĩ wende gũkĩruta ndũngĩkĩruta ũrũgamĩte no nginya wĩinamĩrĩre nĩgetha ũkĩrute irima-inĩ. Koguo ũrĩa onete akĩinamĩrĩrwo makĩmũinamĩrĩra ona tarĩ aratuĩka mũthamaki. Ndokana nĩgetha njuge atĩrĩrĩ when you remain focused ona andũ mangĩgeria kũraga kĩrĩa wonire Ngai wa iroto Ngai wa cioneki no agatũma ikinyanĩre. Praise the name of the Lord. Tell your neighbor ndĩna kĩroto and I will remain focused. Tell your neighbor ndĩna kĩroto and I will remain focused. The Bible says hĩndĩ ĩrĩa kinyire gwa Potiphar how evangelist ekwendaga akũnyingĩrĩra Ngai akũrekere. A technician mũngĩhe thauti no ngene ndikũhunjia na mĩnyamaro. Hallelujah. Amen. Praise the name of the Lord. Yeah. We uhe thauti niĩ hunjie tondũ ndakwĩra hunjie ngũthondekere. Yeah, rĩu at least nĩ kũraiguĩka. Yeah, kila mtu reni yake bana. Si ndio? Ndiramwĩrire ira mũtumia wakwa nĩwe waheirwo base na Ngai. Amen. Gĩtigwe Ngai. The Bible says, yeah, arĩa mandigire nĩ mamenye nĩ gokire ũrĩa arĩ wakwa. The Bible says akinya gwa Potiphar mũtumia wake akĩmwĩrirĩria no ririkane Yusufu igoti rĩake nĩ rĩarutĩtwo makarĩha ka thakame no nĩ kũrĩ ũndũ matamenyaga that through the prophetic word Jesu nĩwe gatũrũme ka Ngai na thakame yake nĩ tũgitagĩra. Koguo hĩndĩ ĩrĩa mahakire igoti thakame maragia na njĩra ya ũnabii atĩ thakame nĩ karia ciugo njega na thakame nĩ gakũgitĩra. Ũmũthĩ tahoya when you remain focused may the blood of Jesus speak better things than that of Abel. Mũtumia wa Potiphar agĩthia kome na Yusufu. The Bible says Yusufu akĩruta igoti akĩrĩtiga moko-inĩ ma mũtumia wa Potiphar no harĩa hatandĩkĩtwo tondũ Bible ndĩandĩkĩtwo maũndũ mothe. Nĩ maranagĩria hĩndĩ ĩno maragucania nĩ maranagĩria na ndĩciragia meranaga atĩrĩrĩ Yusufu eraga mũtumia wa Potiphar ngũtigĩre igoti na niĩ ndigwo na kĩroto tondũ kĩroto gĩakinyanĩra nĩ gĩkangũrĩra igoti no igoti rĩtingĩngũrĩra. Hey, tell your neighbor ti mbara ciothe irũagwo. Nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ ũrekagĩrĩria when you remain focused. Nĩ kũrĩ maũndũ matangĩkũgia nĩ kũrĩ maũndũ matangĩtũma ngoro ĩiname. I know where I'm going. You know where you are going because you are focused. Praise the name of the Lord. Otherwise
Ukiuga ogui wacemania nayo kameikiria ihiga ni ukunoga gigakinya kuri othiaga na nikio ingi no njiguaga igikugira mwito wakwa no njiguaga igikugira mwito wakwa cigeciria ni guoya no nimenyaga ingirwa nacio nikaremwo guthie hutia mundu mwe mwire nimenyaga ona twaikarania niwendaga ni lose focus. Praise the name of the Lord. Ni kuri para ciukaga nyumba-ini ya Ngai na tukamenya ciathogondirwo no na ciathugundirwo no tutiroaga because we remain focused. Praise the name of the Lord. Churirio cio ngina miheho we ni andu aigana marenda lose your focus. Hallelujah. Mwito uyu mwonaga twinaguo we mathina maguo a time ndanakira oguo ngeririria korwo no njukire ngora itari na mwito ati we kegwire maundu mangi ti mahuthu. It is like mutumia kinya kwihingura kana kwiohora kana kugia mwana gutire handu atangiciarira heherero cio ngimwira kinya barabara tondu ihinda ni ria kinya ria kugia mwana ginya haha parking-ini na aria meho atumia methaga macuka mamucugurikire tondu ihinda ria guciara ni ria kinya no ta makadage igwa gukua mwana tumukoria giethera mwana haha parking-ini The process is painful. Process yari tanarito, it is painful. Kiria tumakenagirira na meriragiria ne resort. No moitu tukimwira kiria tugereire tugigatuika. Niguo. Praise the name of the Lord. Yeah, amen. Yeah. I know all of us, we admire Bishop. No kimwigwa maritwa matura mangietanagia na kwa ngoma. Tell your neighbor ne process. The process. Ne process. It's a process. New levels. New devils. New devils. Hindi yo kuikarite haha ndikuonagwo ni andu aingi. Hindi no ndarugama haha. A new level God trapped new battles. Praise the name of the Amen. Lord. As I conclude, let me tell you, kungikorwo nduhuragwo njiriro cio kungikorwo nduhuragwo kwina uhotekeku thiini waku ndukuite kindu kungikorwo nduhuragwo ungikakorwo rugamite barabara wone hena ngari imwe ya G4S na he ngari ingi imiumite thutha ni kuga He kindu ikuite o ibere. no ngimiona oyo brandetwo Wells Fargo na gutire kindu kingi kimiumite thutha no ndereba gutire kindu tho ciakwa you are a proof ne kore kindu ngoragwo nguite. Amina. Otherwise korwo empty mutinge tohoraga korwo wi empty ndungihuragwo. Amen. Sometimes bara ikoragwo ihakikisho ati nie ndi focused na kaino akakinyia kaino agagukinyia kuri uthiaga. Tell your neighbor hinga matoha no cothererie mutharaba hinga matoha
mucothereria uria wagwetire hinga matũ nĩgetha ũkinye kũrĩa wendaga gũthiĩ. Amen. Jusufu ũthinĩkanĩtio nĩ andũ aigana. Jusufu ũhũrĩtwo nĩ andũ aigana. Okorwo kĩroto kĩaumire kwĩ Ngai, ona gĩakuwa ihinda no gĩgakinyanĩra. Ona gĩakuwa ihinda no gĩakinyanĩra. Our praise team, ndũgetĩkĩre kweherio in your position. Stand firm. Amen. Hallelujah. Amina. Niĩ gwakwa na kũngĩcera mũgeni no kĩa atũgũrĩire ngũkũ na agũrĩre ciana pizza. Niĩ ndangĩmakia tondũ ndangĩtwo baba. Menyaga wĩgocithia tu no kũinũka. Noya kũinũka. Ndangĩrara. Wĩgocithia. Amina. Praise the name of the Lord. Amen. Kwĩ andũ mokaga makenda gũgũtindĩka meraga wĩgocithia tu no ũrĩinũka. Thĩinĩ wa mũtũrĩre waku kĩrĩa wonire ndũkanareke gĩtharũke. Kĩrĩa Ngai akwĩrire nĩ agagũtua. Tũraga ũkĩnyitĩrĩire. Praise the name of the Lord. Amen. Any building that you see in town, yes, even the tallest building, kwe hindi ciarĩ mbica, ciarĩ mũcoro wacoretwo. Very true. Arĩa macoraga metagwo atĩa? Andũ a Nyeri tũtihotaga kuga rĩtwa rĩu. Architecture. Yeah, at something. Yeah, architect. Actually. Yeah, that one. Yeah. Na mũcoro ũcio arĩa manona plan ya nyũmba ũbataraga mũndũ oke interpret tondũ ndĩkoragwo ĩ kĩndũ gĩa kwendeka. Inachobati nĩ maraini ũguo. Kĩoneki gĩaku thaa ici na tũnamba tũnini no korwo wakĩbara ũguo ona ndũmenyaga gĩgatuĩka kĩ. Tell your neighbor nyiterera. Nĩ tondũ mũcoro ũcio nĩguo watuĩkire Times Tower. Mũcoro ũcio nĩguo watuĩkire Cooperative. Mũcoro ũcio nĩguo KICC. Hĩndĩ ĩrĩa kĩoneki kĩwĩ thĩinĩ gũtirĩ mũndũ wendaga gwĩtanio nakĩo, no hĩndĩ ĩrĩa kĩambĩrĩria kũmanifest andũ othe nĩ mendaga. Nginya mbica kũhũrĩrwo. Na nĩkĩo wĩiguaga ndukũ ici airĩtu anini makiuga nyendagwo no athuri arĩa mahikanĩtie. Apana, nĩ kũrĩ andũ endaga kuoya mũcoro ũrutĩre wĩra, wendaga finished product. Kayaro gũkũma. Ndwendaga gwĩcorera na ndwendaga kũgiginyana. Ona pisha daddy. Hey, praise the name of the Lord. Etaga nyumba teku. Hey, evangelist tutanahujia hatuanahujia maligiti. Daida kũrĩha food. Tuanahujia tukaga nginya ihĩĩ cia gũtũthikĩrĩria. Hey, Mr. Kipole, wewe acha kunipolowesha. But twarutagira kĩrĩa tuonete wĩra. We remained focused. Amen. Niĩ taniĩ cukuru ndarĩ mũnegeni Ngai. Na arimũ a hĩndĩ ĩyo nĩ mwarimũ nĩokaga Mrs. Bathi ndũngĩkiuga ũguo atĩ ũrĩa ndakĩrĩ mũnegeni. Mwarimũ nĩokaga akoya noise maker, akoya iratathi akauga wamenya wĩ haha weterera ngwĩte nĩ ithano no werehe nĩ ithatũ. Niĩ ndaumagĩra ũguo tondũ ndamenyaga gũtirĩ noise maker list ĩngĩneanwo njagwo. And our class monitor ona ndĩrĩte mũciĩ ndĩ mũrwaru nĩ anyandĩkaga tondũ he was sure harĩa ndĩ no ndĩranegena. But ndiarĩ mũnegeni. I was practicing what I do now. Amen. Praise the name of the Lord. Amen.
Hey, hallelujah. Amen. Tell your neighbor, kiroto ke mathina. Kiroto ke mathina. Kiroto rimwe nĩ gĩũkaga kĩohithanĩtio na mbara. But if you remain focused, no ũgatuĩka, Amen. no ũgakinya. Amina. Praise the name of the Lord. Amen. Bata nĩ ndũkamakio no wakinya mbere. Popcorns. Tell your neighbor popcorns. Popcorns. Na gĩkũyũ tũciĩtaga Dadoki. ndathuki. Okay. Popcorn ciĩkagĩrwo riko ciothe hamwe. No cititũrĩkaga ihinda rĩmwe. Nĩguo. Hallelujah. Ĩrocio kĩgĩroto gĩaku gĩakinyanĩra mbere ya gĩakwa. Ndũkanyarare tondũ ti kuuga gĩakwa gĩtigakinyanĩra. Kuuga gĩaku nĩ gĩacarĩka mbere. Give me time because I'm behind coming. Hallelujah. Onokorwo nĩ kũrĩ andũ me mbere yaku. Don't let them to intimidate you. Amen. You are marked for kingdom and victory. Hallelujah. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. Tell your neighbor no gĩgakinyanĩra. No gĩgakinyanĩra. No gĩgakinyanĩra. No gĩgakinyanĩra. Kĩroto no gĩgakinyanĩra. Amen. Tondũ ũrĩa wakũheire nĩ mwĩhokeku. Amina. Hallelujah. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Tell your neighbor gwĩ kĩroto nĩ magira. Gwĩ kĩroto nĩ magira. Ĩronge nĩ kũrĩ kĩoneki nĩ Kũrĩ magira. kĩoneki. Andũ matiendete process. Niĩ mũtumia wakwa twĩna ciana icio. And counting. Icio. Na ndirĩ ndona andũ mokĩte gwakwa atĩ tũraiguire wĩna rĩo twoka gũkuona. Matirĩ moka kũmuona tĩ tondũ nĩ mũritũ. Metagĩrĩra nginya agĩe mwana. Nĩguo. Sometimes when you are carrying a dream, nĩ wagaga andũ mangĩũka kũrũgama nawe. Tondũ andũ mendaga indo iria irekĩrĩire. Nĩguo. Praise the name of the Lord. Amen. But tell your neighbor remain focused. Remain focused. Ndũkareke mũndũ akũrute hau ũrĩ. Nĩguo. Leaders arĩa twĩ nao remain focused nyũmba-inĩ ya Ngai. Amen. Niĩ rita rĩa mbere kũhunjia mũthikabu eho ndahunjirie ũhoro wa Solomoni. Solomoni akĩenjwo njuĩrĩ. Ngai agĩtũmemere na macirika ngaigua preach it. Ndĩngĩndũ ndagĩka ya 13 ngĩririkana my God ti Solomoni nĩ Samson. Mathekire ũguo mwatheka. Ngĩgucia raini ngĩmera ngwendaga kũmenya kana mwĩ gĩthomo-inĩ. Ndirikanĩria mũndũ message ya ira mwĩre ndũgetĩkĩre gũkirio. Ndũgetĩkĩre gũkirio. Na ti atĩ ndioĩ Bible. Ndonire mũthikabu aingĩra ũguo kĩrĩa gĩothe ndaharĩrĩirie within 5 minutes ndekĩte introduction na ngarĩkia ndagĩka icio. Yeah. Remain focused. Nona biashara yo wĩtĩkagĩria Ngai. Remain focused. Tigari kũrĩa rĩu gũkĩgĩte maheni maingĩ makũraga cioneki. Raigua mũndũ akiuga ndutaga biashara ya ngũkũ na ndĩ millionaire na ndambĩtie na itumbĩ rĩmwe. At least be realistic. Twĩkĩre hinya. Be real. Praise the name of the Lord. Yeah. The last thing, nyitithania na andũ arĩa, wĩnyitithanie na andũ arĩa managera gacira ga kũrĩa wendaga gũthiĩ. Amen. Today, Nejigua is so much motivated. Ndaigua Reverend Mwangi Zakayo ambĩtie kamũtĩ-inĩ. Tũmakano tũkaumĩra. No tũkaumĩra. Kũngĩkorwo andũ a kamũtĩ-inĩ nĩ makinyĩte hau. Yeah.
ithu at least twagerete nginya Muthaiga. Hallelujah. Nginya Muthaiga. The thing is, nĩ kũrĩ hĩndĩ kinyaga Ngai agakũhitha, no hĩndĩ ĩrĩa akũhitha andũ meciragia nĩ gũthira wathirire, no ti gũthira. Kwĩ hĩndĩ Ngai onaga ũngiumĩra ndagĩka ĩno ndũrĩ na maco cia kũrũa mbara. Kwĩ hĩndĩ Ngai oyaga akamba gũkũhitha, andũ makwaga makaugaga nĩ athirire, no ti gũthira. Tell your neighbor, nĩ Ngai gũkũhitha. Nĩ Ngai gũkũhitha. Na atũhithaga nĩ gũtwenda. Amen. From here to there, kiugo here kĩandĩkagwo HERE. Tima rĩu CBC ndĩraigua nĩ HERE. Kĩrĩa twetaga Apple ndĩraigua not Apple daddy, ni Apple. No tũthiĩte wega. Here it is HERE. There it is THERE. Kogwo there yongagĩrĩrwo T. Na njĩraga andũ T stand for time. Tell your neighbor time. Time. From here, holy, up to there, how wendaga gũthiĩ. Give time. yourself time. Amen. Tell your neighbor time. Time. Tikuga we disqualified. It is a matter of time. Amen. Give your neighbor high five. Mwere, Amen. give me time. Give me time. Give me time. Give me time. Kwĩ hĩndĩ itangĩahunjirie, but na ũndũ wa tha cia Ngai time ĩgĩtũma ũmũthĩ no hunjie ndagĩka 10 ona ndakaga kũhunjia ndagĩka nyingĩ. Na niĩ ndĩrahunjia ndagĩka 10 no niĩ ngahunjia 20. Praise the name of the Lord. Amen. Te ona ithaa mũtikũnjũraga kanitha nĩ wakuĩrĩirwo nĩ Kristo. Ithaa Ona Mary. maũndũ mau tũtigagĩra bishofu, niwe ũhunjagia mathaa matatũ agacoka akauga we shall continue from there. Mathaa maigana. Hĩndĩ mwahunjirie kĩhunjio gĩetagwo nake Ngai, tũkĩigua ugauga ũmũthĩ tũkwamba kũrora nake, Sunday tũkarora Ngai. Rĩu Sunday ng'ima service ng'ima twahunjĩirio nake. Nake ũyũ no, nake ũyũ nĩwe warĩ na Musa, tũkĩhunjĩrio nake. Sunday twoka tũkĩrwo ũmũthĩ ndĩrahunjia Ngai. Mathaa macio o mũndũ no tugi wake. Amina. Na hĩndĩ ĩrĩa ũkamenya ndingĩhoya ta pastor Waiganjo ndikamũhũra. Amen. Tondũ na ingĩkũhũra ndingĩtuĩka we. Nĩguo. Praise the name of the Lord. Amen. Nĩ igana marĩ mahũrwo rĩu tigana kũu mĩciĩ nĩ ũndũ wa ũtungata kanitha-inĩ. Julia Ngai ndagĩkũrorete wega thutha ũyũ kũngĩkorwo ndũrĩ wahũrwo. Ũkahũrwo wokĩte wĩ mũrwaru ũkainũka wĩkĩonje. Tiga ũrĩa tugaga atĩ I came when I was so much hurted. Ũkĩinũka ugage I went home crippled. Kũgĩkorwo kwĩ andũ nĩ appreciataga nĩ ushers. Okaga karũgama ũguo kuma rũcinĩ nginya gĩthomo kĩrĩthira. Just as arũgamire Duberi tent, tukiuma ũguo kĩrĩa kĩnjũria pastor ngwendaga gũkũria atĩrĩrĩ, niĩ ndaugaga atĩ nĩ ihoya kana nĩ ibataro. Kĩnjũria mũiguaga ũguo hĩndĩ ĩrĩa mũrũgamĩte mũthenya mũgima. It is not easy. Na hĩndĩ ĩyo ũratungata he mũndũ ũkwĩra tu na gĩtĩo shift gĩtĩ kĩu. Ũcio ũrenda gũka angĩũkirĩte nĩ ikare hau arenda. Ngũrwe kainama
no ũtungata ũyũ ndũkariganĩra nĩ wandĩkagwo ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Amina. Praise the name of the Lord. Amen. Yeah. Kai rĩmwe nĩ wĩragwo kĩũndũ karigwo niĩ mwathani nĩ ngahunjia rĩngĩ. Acoka ũkehe hinya kamwĩra tuonane thaa 8 kwĩna kĩhunjio kĩngĩ. Praise the name of the Lord. Rũciũ ũngĩ ndũkanakue ngoro. Ndũkanakue ngoro. Ĩra mũndũ ũmwe ndũgatiganĩrie. Evangelist. Tigane Jehova. Harĩ na ithuĩ. Isiraeli nĩ moige ũguo. Atungatĩri nĩ tuge ũguo. No Ngai aratũhota. Hau ha Isiraeli no wĩkĩre rĩtwa rĩaku. Kau gatigarĩ Jehova ũrarĩ. Naniĩ. Kamau. Muthoni nĩ njugi ũguo. Ndĩrarĩ wa gũthira. No Ngai. Arahotanĩra. Tell your neighbor, remain focused. Remain focused. Naomba tukaweze kusimama. Thank you. Nĩtwagũtĩa Ngai. Ĩra Ngai ndahoya ũhe hinya. Bado natafuta word focus ya Kikuyu na sijapata. Ni ku remain focus. Wĩkara ũcũthĩrĩirie muoroto. We hiyo remain focused. Praise the name of the Lord. Ĩra Mwathani ndahoya ũndeithie gũikara kwaga kutotingizika, to remain focused. Ndagĩka ĩmwe tell God ndahoya hinya ũrĩa ũtũmaga mũndũ ahũrwo na akaga kumĩra thĩinĩ wa kĩharo, hinya ũrĩa ũtũmaga mũndũ agũithio thĩ na agokĩra hĩndĩ ĩngĩ, hinya ũrĩa ũtũmaga kĩoneke tarĩ gũkua kĩrakua na mũndũ akarũgama nginya gĩgakinyanĩra. Ĩra Ngai hinya ũcio nĩguo ndahoya, hinya ũcio nĩguo ndahoya, hinya ũcio nĩguo ndahoya, hinya ũrĩa ũtũmaga Mwathani mũndũ oneke ta akinyire mũico no kĩoneki na kĩroto gĩkamwarĩria gĩgatũma athiĩ na mbere. Such power, such grace, Mũthamaki, hinya ũrĩa ũtũmaga mũndũ aingĩre biacara-inĩ ĩkahana ta ya gũtha ihiga na mũndũ ũcio akarũgama hĩndĩ ĩngĩ. Such grace is what we ask. Such grace, such grace, such grace. Ngai twahoya hinya ũcio. Help us to remain focused. We know it is a matter of time. Tũtuĩke kĩrĩa wendaga. Twahoya ũtũteithie. Nĩtwagũtĩa. Nĩtwakwambararia. Ngetaka tu kaweze kuinua mikono. Wĩre Mwathani. Kinyanĩria merirĩria ma ngoro yakwa. Ndagĩka ĩmwe wĩhoere ndagĩka ĩmwe. Wĩre Mwathani. Iroto na cioneki ciakwa ndacihotha moko-inĩ maku. Each and every person, kila mtu ako mahara hapa. Najua uko na maono, najua uko na ndoto. Katika mwito wako ambia Mungu nifanye jinsi ulivyokusudia. In the mighty name of Jesus. Nĩtwagũtĩa. Nĩtwakũnenehia. Ndũkanareke Mwathani tumĩre tũtakinyĩte iroto-inĩ citũ. Amwe aitũ Ngai nĩ ithuĩ twĩrĩgĩrĩirwo mĩciĩ-inĩ itũ. Amwe me haha Mwathani nĩo mwĩhoko wa bamĩrĩ ciao, nĩo merĩgĩrĩirwo bamĩrĩ yao ĩkanauma thĩna-inĩ. Ndahoya ndũkanareke mahotekere rũgendo-inĩ. Nĩtwagũtĩa, nĩtwakũnenehia. Andũ aku ndamaneana moko-inĩ maku. Ndaheana iroto ciao moko-inĩ mao. Ndaheana cioneki ciao moko-inĩ maku. Mũthamaki ũroreka ikinyanĩre. As a priesthood child, we have a dream. We have a vision. Twahoya atĩrĩrĩ,
Let your purpose manifest in the mighty name of Jesus. Twahoera our bishop. Oh yes. Twahoya mwathani. Oh yes. Kiwa muonirie riria wamwitaga. Ndukanareke githire. Ndukanareke kihukio. Muthamaki. Kiroto giake na kioneki. Twahoya ikinyanire. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. I pray for each department. I pray for praise team. I pray for ushers and security. I pray for Deborahs. I pray for Gideons. I pray for church school. I pray for our teenagers. I pray for our youth. I pray for clergy. Our God, in the mighty name of Jesus. Muthenya ũrĩa thũ citũ cietagĩrĩra kuona tũgĩthira, muthenya ũcio ndũkanarekio kĩe, ndũkanarekio kĩe, ndũkanarekio kĩe. In the mighty name of Jesus, we declare more grace. Nĩ twagũtĩa, we twakũhoire, tũkĩambĩrĩria revivals. No mũthĩ nĩ twamĩkinyia mũico. Netuonete wĩhokeku waku. We say thank you. Tũtieciragia nĩ ũgatũma tũkinye haha, no nĩ twagũtĩa nĩ tondũ wa kũreka tũrĩkĩrĩrie ũtũnyitĩte guoko. We say thank you. We bless your name. Nĩ twagũtĩa na nĩ twakũnenehia. In the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. And somebody say amen. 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 I'd like us to prepare our offering to hallelujah maruta maitu. In the mighty name of Jesus, tutayarishe matoleo yetu. Na najua ya kwamba tutabarikiwa. Give us the number that we are channeling our offering through. Amen and amen. Israeli Utwale aku Jehova Eremenyekete Getoroke ainya Naro irigo roromu Aria matonyaraho Jehova kamaiwa Orori wa Juda Israeli Utwale aku Jehova Eremenyekete Getoroke ainya Naro irigo roromu Aria matonyaraho Jehova kamaiwa Jehova ni wega Nitoiga ni wega Nikureka rĩtwa rĩaku rĩnjikarage ikuhĩ Jehova nĩ wega Nitoiga nĩ wega Nikureka rĩtwa rĩaku rĩnjikarage ikuhĩ Wethiaga mbara Mĩtino ĩgekĩka Ngathiĩ na ngainũka Naiga nĩ wega Na kũmenya kwĩgita Kana kwĩmenyerera Na nĩ rĩtwa rĩaku Ngai rĩnjikaraga ikuhĩ Jehova nĩ wega Nĩndoiga nĩ wega Nĩkũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikarage ikuhĩ Jehova nĩ wega Nĩndoiga nĩ wega Nĩkũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikarage ikuhĩ Nĩ twagũtĩa Mwathani na twagatha rĩtwa rĩaku rĩu rĩrĩ na hinya na rĩkĩrĩte marĩtwa na Mũthamaki. Cokia ngatho nĩ gũtũrathima na gũtũmenyerera.
twacokia ngatho nĩ gũtũhe hinya wa gũthondeka ũtonga nĩ tondũ nĩ kiugo gĩaku kiugĩte ũguo. Na rĩu Mwathani andũ aku nĩ moka kĩgongona-inĩ gĩkĩ na matinoka moko matheri, nĩ moka mena indo imwe mamũrĩte cia irio mahete na nĩgetha magũteithie. Ndaciamũkĩra na ngatho na ndahoya marathime no meke maũndũ mega. Rathima mũira wa moko mao, rathima Mwathani their ideas, bless their dreams and vision in the mighty name of Jesus. Arĩa marona ta kwĩna nduma, ndahoya ũhingũre dirisha cia igũrũ na mĩrango ya matu-inĩ no monie wega waku. Arĩa matarĩ mawĩra Mwathani, ndamahoera mawĩra nĩ tondũ wĩcaire na nĩ ũheanaga. Arĩa makinyĩte mũico, ndahoya kĩambĩrĩria kĩerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndũkanareke makũmbĩ mao makanaga, ndũkanareke cuba ciao cia maguta ikanaga. Tũrwo matongetie na kĩrathimo kĩrĩa gĩtaumagwo thutha nĩ kĩeha. Tũrathime no twĩke wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Mũriũ ona Roho Mũtheru. Amen and amen. Thank you. God bless you so much. I would like Pastor Marianne Anje tusalimie. Kindly share the microphone. Amen. She is one of the clergy from Kamotini. Thank you. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Pastor Mariana, na shiriki na kanisa la Priesthood kule Kamotini under Reverend Mwangi Zakayo, na nimefurahia sana kwa hii revival na Mungu awabariki sana. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, we have Pastor Washira. Sunday tuko na ordination. Kindly stand and wave. Amen. Bwana asifiwe. Nidiramu celebrate muno muno tondu mungiara raini ni uria waihuria mutungi athengagie nayo kamenya ni weka atia. Ndirahoya wa murango na ihenya getha tumenye ni wehera hari ungi wakuhiriria. Praise the name of the Lord. May God bless you so much. We have Pastor Waigajo in the house. We have Evangelist Sophie. We have Evangelist Bonnie. We have our praise team. Very beautiful, very, very, very. Amen. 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 Hallelujah. We have you. I would like to recognize. Doke horera rohe. Negwenda gutia na gutambura uwepo wa our leaders who are in the house. Our leaders kindly itekerai korogama our leaders. Yeah. From all groups and all departments. Thank you. Thank you. God bless you so much. We love you. Tunawapenda sana. Bwana asifiwe. Nimutumite ngoro citu igie na hinya. Kama tungepanga hii revival, mwage guka, ngoro citu ni ngira igwire kuinama. Muri afata iro cionge wi wa fata. Hallelujah. May God bless you. May God do you good. Bwana asifiwe. Ngai amurathime na mwike maundu mega. Tumefika mwisho wa ibada. I would like to welcome Reverend Patrick okia tuhoere kirathimo kia Ngai in Jesus name. Amen. Amen. Naomba tukaweze kusimama. Amen. Bwana asifiwe. Nituhurire Pastor Charles Ruhirwega. I would like us to appreciate Evangelist Bonnie na makofi mazuri. Rito ragiriro gocwo. Ni Bonnie onadaga kumenya maundu maigi. Onadaga kunyita maigi ni ndanyita. Ona ndudu ciothe cingithondekwo. Ndudu ciothe cingithondekwo. Cia kunyonoha. Cia kuhura. Ngai ndagetikira gatagati-ini ka ndundu iyo hakaga Rubeni wa kunginyiria uhoro kana wa kunjaririria ritwa ragiriro gocwo. Kaundu ka muico kari ngiongerera hau ni atiriri, kiria giatumire Jusufu aikio njera ni kiroto. Arike mutungatiri atwirire that don't lose focus.
kiroto nikio kia mutwarire njera o tu tondu ni arota ndari na thina ungi no kurota arotete ritwa rangiriro goco but the same dream nio yatumire akoima njera ritwa rangiriro goco hindi ria taurire kiroto kia muthamaki kwagite mundu ungi ona umwe ungeheana utauku wa kiroto. Bwana asifiwe sana. Ngwenda gukwira o uta mutungatiri ati Ngai ni egwitikira gatagati-ini gaitu agekira kiundu gitari mundu ungi ungimenya waiga njo Ngai agwikire kiundu gutari mundu ungi ona ungitauku indira ruthingo kwandikirwo mene Tekel Alfasin nyina wa Belsazaru erire murwe Belsazaru theine wa itura riri ni kuri mundu munari wo theine wa thamaki thirikari-ini ya thoguo Nebukadneza na nowe tu uhigireire tondu na thoguo niwe wa muteithagia. Bwana asifiwe sana. No ni gwetitwo aganga mataure ciugo icio ni gwetitwo oni maundu prophet bishops each and every person na irathi cio iciroretwo wega gutire mundu wahotire tigo hindi ria Daniel yetirwo Ngai arwekira undu thiini waku ugatuma aria makwendirie magwethe. Bwana asifiwe sana. Yesterday as we were being given here the sermon by Pastor Charles, I became very emotional, very emotional. Na maithoni makwa makogora musiana cia Ngai, but I really cried. Ni tondu wa message ira yaheanirwo ni ndungata ya Ngai na ndiraigua ni yakwa. Bwana asifiwe sana. No more somebody confirmed to me that is going to happen. Bwana asifiwe sana. Ni kuri hindi andu magagwetha. You don't worry. Praise God. Ungenda guikia fada kuraya, ungenda guikia higa kuraya, ungenda guikia itimu kunene, mutungatiri Peter no nginya ucokie guoko na thutha. Erozo nginya no nginya ucokie na thutha. Bwana asifiwe sana. Ona ucio murigani tungenda kumuringa Pastor Maria na ngugi igweruo ndungimiambia haha, you have to pull it back. Bwana asifiwe. Niguo muringe igweruo twayagirira gocwo ingenda kuringa muthuri ri hara murata wakwa na ihiga ndiri oe no nginya njoke na thutha kaundu keho hote guikia kunene. Hindi rona ugicokio thutha, hindi rona ugicoka thutha, handu Ngai arenda guguikia na ti haha ni handu haraya thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai ndangigucokia thi acoke agutiga hau Pastor Charles arenda guguikia kunene thiini wa ritwa ria Jesu. Na ngihoya ngwenda kumwira ciugo ici ati migwe yothe tuiketie nekaga kunyitia kindu, nekaga kuringa kindu, muguo ria tutigetie wa muico onokorwo ni tukwite ngoro tukuwaikia oro uguo no guthie wethe Ahabu hari uri na no kumunyita thiini wa ritwa ria Jesu. Nitugereirio ni andu aingi, nitwarereirwo muno tondu migwe ni maingi tuiketie nekaga kugwatia kindu, no uria twarikie naguo thiini wa semina ino ucio no nginya uguthie wetherere Ahabu hari ari thiini wa ritwa ria Jesu. Jana no ikagia migwe gwiciria yari na migwe ta 10 kana 7 ni maikangite magitengeria mundu wekete nguo cia Ahabu etagwatia Pastors Charles mundu wekete nguo cia Ahabu mundu ucio wekete nguo cia Ahabu na ti Ahabu hindi watengeragio ri wenda kunjira ngigutengeria ndiragutengeria ro uguo ithi ndiatengeria ngiguikagiria mahiga na riu ucio ndari na mahiga ni migua ri nayo uguo ni kuga ni ikangitie riria mamenyire ti weri akirakara muno akiwikia ro uguo. Nona wira ucio urenda kurekia ro uguo, nona we mucio ucio urenda kutiganiria ro uguo, Ngai ndegwitikira nioe ni migwe muingi wikitie no kaga guteithika. Uyu wotuko umuthi wa Friday no ya muico ya revival, Ngai aro murathima na aro mwika maundu mega. Bwana asifiwe. Njitagwo Reverend Patrick Njuguna wa Mwangi, baba wa baba Ashiri, baba wa Ashiri Muthoni.
na ciana cingĩ nyingĩ na ngoragwo haha Zima bwana Zozara ngoragwo harĩa Zima na tũhunjagia Ngai na kĩgongona gĩa Priesthood Fellowship Church na nĩtũmwendete mwathani akumio mũno nĩtũmwendete kwĩna kesha tũgũthiaga kũndũ kũnene mũno na gũkũ Kikuyu na nĩ mũbĩa ũrahũrĩra hau ndaretĩkia atĩ nĩndĩmerire niĩ no kwamba gũthiĩ revival andũ arĩa tũgũthiaga nao nĩmathiagire tondũ nĩ kuma na dina na nĩ kũndũ kũnene gũgũthiagwo no nĩ njugire o ta ũrĩa thĩ na igũrũ itũraga niĩ nĩ njũĩ Ngai wakwa niĩ nĩ njũĩ Ngai wakwa hinya ũrĩa ahũthĩrire ũgĩthiĩ igũrũ rĩa Elisha akĩhĩtũka mbarathi guoko kũu no kũrĩgĩ igũrũ rĩa Patrick na ũndũ no ũthiĩ oro ũguo mangore kũu bwana sio sana guoko kũu kwa Ngai kũrogĩ igũrũ rĩakuo nawe tondũ nĩ maũndũ maingĩ ũgũtigĩte maũndũ meyare bwana sio sana Ngai amũrathime na mwĩke wega kĩrathimo kĩa Ngai kĩrogĩ igũrũ rĩanyu mereria ma ngoro cianyu Ngai aromahingia wendi wa ngoro cianyu Ngai arotũngana naguo na ahingie mahoya manyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twema komaitwo na igũrũ tũhoe Ngai mwathani tũkwenda gũgũtĩa na gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wendo waku ũrĩa wonanĩte igũrũ ritũ mwathani ũkoretwo wĩ wa mwena witũ kuma mũthenya wa Tuesday Ngai nĩ tũkuonete ũgĩtwarĩria na njĩra mwanya na tũkwenda kũhoya ihoyo rĩmwe tu mwathani ĩtĩkĩra igongona rĩa Tuesday Wednesday Thursday and Friday rĩgũkinyĩrĩre mwathani ũtũrathime ndũgetĩkĩre tume haha oro ũguo Ngai ndũgetĩkĩre mwathani tume gũkũ tũtarathimĩtwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo I would like to commit each and every minister ũrĩa ũkĩte akarũgama haha kahunjia Ngai guoko-inĩ gwaku mwathani ĩtĩkĩra kũmongerera ĩtĩkĩra kũmarathima ĩtĩkĩra kũmatwara kũraya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Ngai wakwa nĩ tũrũĩte na ngoma thikũ icio twakorwo twĩ haha ndahoya mwathani ndakae kwĩrĩhĩria na ithuĩ orotũgitĩra na thakame ya mũrũguo Jesũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Ngai nĩ tũkwenda kũneana mũthikabu witũ Dr. JJ moko-inĩ maku mwathani ona nĩ gũtwĩtĩkĩria tũke tũtungate Ngai wakwa aromũrathima hamwe na family yake Ngai and the entire Priesthood Church Jehova Ngai romeka wega ona na matanahota gũka Ngai wega waku romakinyĩrĩra rĩu ndagũthaitha mwathani nĩ tondũ waya me haha Ngai rĩu makĩinũka marotũngwo Ngai nĩ kĩrathimo kĩa Jerusalemu ũromathakarĩria maũndũ mawe ũthakaragia mĩtĩ ya mũtitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũthamaki mwega tũkwenda kũiga igongona rĩa Sunday rĩa Pastor Wachira moko-inĩ maku magongona manabangwo mwathani na makaga gũkinyanĩra magongona manabangwo mwathani mũthenya ũgakinya no mĩbango ĩkagarũrũka mũthamaki mwega twahoya atĩrĩrĩ Ngai Saitani wothe ũngĩenda kũrũgama Sunday kũhũrana na maguta kĩgongona kĩa matu-inĩ no twende gũtangatha atĩrĩrĩ Samueli nĩ akinyĩte mũciĩ kwa Jesse na maguta nĩ magaitĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Jehova Ngai ndakũhoya ndungata ĩno ĩgĩitĩrĩria maguta maku mwathani Ngai wakwa kambanĩrĩria nake maguta macio makamũtwĩkĩra kĩrathimo nĩ tuonete andũ aingĩ makĩrĩo nĩ maguta Ngai ũyũ make nĩ makĩrathimo na hĩndĩ ĩrĩa akoya moko arathime andũ nĩ makarathimĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ clergy of the priesthood mwathani oromarathima leadership ya priesthood mwathani oromirathima atumia anake na athuri hamwe na ciana Jehova Ngai nĩ twahoya wega waku korwo hamwe na ithuĩ rĩu tũgwĩtiganĩria moko-inĩ maku matheru we Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho and now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore.